ukeira yes ni arageire mundu no ti mwega kuri ni tondu angiari mwega angeingĩrĩtio kuo mbere yakwa this is an ETC no kaina ukaina kuu anachukua no kauga gũkũ ngarutwo nĩ gĩkĩ no kegweta agũi gũkũ karutwo ndo Ngai ng'ombe nĩ ici nyũmba that is claiming the power of the tongue. Yes, claiming your kingdom. You know, you mean you can belittle yourself that much? Ngomeno ndigucoka gukoma nayo gwitũ ukea gitanda kihana bono ugathi gukoma gageiritu awira na gia ciana be an ego. Rise above that, rise above everything. Ego yumbukaga uguo na niguonetie ringi iroragire thi uria kurathie ikereraga uguo ikerera na